Tugathina mbere na kumucokeria ngatho mũno nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũgĩtũtũmĩra ciũria ici mũratũtũmĩra. Kĩmũrĩ nĩ kĩanyu, inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũtuĩke namba ĩmwe na hingo ciothe ciũria ici cianyu nĩ tũrĩhotaga kũgeria ũrĩa wothe tũngĩcokia. Hi Inoro, niulizie daktari, niko na ball but nimekuwa na discharge in a smell. Shida inaweza kuwa ni nini? Usioge kauga hello Njenga, mimi niko na shida after having sex with my husband, naanza kutoa discharge and it's smelling sana na inatoka mingi sana. Thank you. Rewuri, the step ya mbere ni kuga mutumia na muiretu ndio ina ha hakoragwo na muraini wa atumia na iretu. Reke tuge aje kuona kahinda gake ka mweri. Ni atuika rĩu. Ingira rĩu kĩrathi. Ingira kĩrathi kĩu. Rĩrĩa oha ndarĩ, tũkere harĩ wĩna ndarĩ. Ngai wake rĩ, na nowe Ngai witũ rĩ, nĩ anoragia mũno, nĩ amũnoragia mũno na thĩinĩ. Akamwĩkĩra maĩ, amniotic fluid, maĩ manoru mũno makũrĩ ono, nĩ mwana. Rĩu nĩ hĩndĩ ohanda? Nĩ ndohanda na nĩ agĩa kĩrugarĩ kĩho. Gĩa mwĩrĩ wake wa mũprepare agĩtuĩka rĩu ena gestational period kĩu. Maĩ macio na mangĩrikire na marĩ riki maikũrũke magerete njĩra ciake cio ciarirĩ, nĩ manoru mũno, nĩ matraktaga kana nĩ matũmaga. No ta rĩrĩ, tota maĩ megũkĩliki kuma kiugũ. Na tũcaũ na ng'ombe. Matharũ mangĩkũra na harĩa. Gĩtharũ gĩgĩkũra harĩa kana gĩterere kana ona irigũ rĩonere irio maĩ macio rĩ. No kwĩrekia rĩrekagia. No kwĩrekia. Ona mbuu ũngĩthiĩ ho nĩ ũgũkora tũmakunũ tũngĩ tũkũraga. Koguo kandida ya mũtumia ena nda nĩ nyinga ingĩ. Gũcinda ya mũtumia is a predisposing factor ĩmwe ya kuongerera kandida na indo irakũra. Na immunity to nĩ cokire thĩ. Na immunity nayo rĩ, pregnancy ĩyo yenyewe nĩ ikũrũkagia immunity. Na rĩu rĩ, na nĩ tugaga atĩrĩrĩ, na nĩ arũme ndĩrenda kwĩra, to mũhaka mũtumia waku wona ena discharge kana waigua auga nĩ aranunga, to mũhaka akorwo nĩ gũthiĩ arathire nja kũndũ kũngĩ. Noguo mwĩciragia atĩ mũndũrũme agaikaraga agĩciragia niĩ itakĩrĩ mũrwaru. Wĩ mũrwaru bwana, wĩ mũrwaru na thĩinĩ. Ona korwo ndũrĩ na ndariri nĩ kũrĩa anatomy kana geography ya mwĩrĩ waku rĩ nĩyo ĩtaronania. Koguo mũtumia ena nda nĩ akoragwo na higher chances cia kũgĩa na discharge. Especially discharge ĩyo ĩkoragwo ya kandida kana other fungal. Kandida ikoragwo ci mĩthemba mũgwanja. Ciana kũu. Na kĩndũ kĩmwe kĩrĩa kĩrehagia kĩnenehagia kandida mũno nĩ pregnancy. Na rĩngĩ ona diabetes kũngĩgĩa gĩcukari. No rĩu rĩ nĩ maĩ marĩa maranyũrũrũka. Nĩ mwĩrĩ wake, nĩ toguo rĩu kũhana ũmũthĩ, kwaira kabura na kwĩna karugarĩ. Indo igakũra bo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 . Rĩu rĩ nĩkĩo tũrauga atĩrĩ na kwahana ũguo rĩ, na ngwenda kwĩra atumia acio magathiaga kiriniki, makambagĩrĩria kiriniki ta ũrĩa maitũ maugaga, ngambĩrĩria thutha wa mĩeri ĩtano, ngambĩrĩria thutha wa mĩeri ĩtano, mĩeri immediately. Mũthenya ũrĩa wagĩa na wamenya atĩ ndino na kahinda gakwa ka mweri, the following week thiĩ ũthimwo. I told on dagitari is very important with the pregnancy. That's the first diagnostic step. Wamenya wina da hingura antenatal clinic. How? Na wambiririe ko tikuga mieri ri. How ona koroni ciumia ithatu na wambiririe ri. Koguo nabati ukoro agithie clinic. Akambiria guthie clinic na inyu andu a clinic. Tafadhalini. Tikumakuma na tikumera uyu ni uranyururuka giko. Ni ureka atia. Ni riri. Ni kumahe guidance na kumero guo turoiga ati ni uri onaga discharge na kwira muthuri wake akerwo nawe wi menyerere muno tondu kuria ni kwanora nita kiugo nita mai ma kiugo ni kandu hanoru muno koguo ri ungithie unganie na kou ndicite takataka ingi uke riu na trichomonas vaginalis kana uke na HPV rĩu inyitaga orĩo po ikamera o toguo tugire ũhoro wa handũ hanoru. Rĩu koguo ta ũyũ ũrauga ena nda na discharge yake nĩ ĩranunga mũno rĩ. Nĩ ĩni. Kũu nĩ kũmaanisha kandida ĩyo yenyewe ĩike rĩ ndĩnungaga.
okay? Yeah. No igitho bosha na na rewo isho ingi iretwo agadenera no akorwo na kihata na bacteria itonye thini wake ko tongiagi ati ni giko giko athiete na ku yeah. Rewo ri tondu ona kuri ingi ikoragwo cimwireini ta rewo yakamwe very notorious gatugiaga muno twi na dagitari getagwo staphylococcus koru na gekundu guothe na ni very resistant to very many antibiotics staphylococcus nako kaingira ho ri gathiaga ona mwanange kiuma by the way yeah gegeire na mahira atata ina kuri athini ri maini ri maini maria mwana arathambira macio amnioni ri githigutiambiririe gukura germs na ni kwega na ni kwina urugari na kwina irio kwina ma fructose kwina ma bacteria cia mithembe no igakurio ni yagireire riu ri finally what will happen ni ati no gutenderuke no kugie mahira maiganu magutuma mutumio ucio amiskari oma na no ri twira ati ri utanagi mundu atanakio handa jengari ni akibatie hihi we twika ni marake haririe magathimuka mena mirimu mirimu iwe ki ikorwa ati ni akio handa ndaleregereire no arare na murimu ugakora mwana atire jaba ya wira. Unfortunately, in our country and in Africa, most pregnancies danyigere near by accident and coincidence. Tikitipuku riu amenyo guo ri akibanga acenjia mirire agatiga thigara agatiga na haha ni kwenda kuongerera hindi ya dagitari kwaragia ni kuri itange mu interruptire ni riri hena witikio ati wine red wine tanyen ateo tijohi ateo ri ona ni recommended we nada ku eyo ne jo kire kiro kemata ndo maruga ati gine thi ahura ni ni gaga yigire ta cia guthambia mwana guthambia mwana uriku riu ndo thi ndo wa muthogothania kwa jongikorwo umenyuite umenyuye kiro maniririo ugiuka kwa handa ri ono ngiciara mwana kubaf dada eni uciare eni uciare dogomodi eni heto ni Johire na vigara ri ni komenwo ni andu muno ireke mamene ndo mareho ama ndirauga atiriri Johire na vigara ri tukiari uhoro wa dawa cia kurebia ri kai tuminaga atia the most abused dawa ri akiri Johi okay logabiro hauteta no he utana sokeria uyoga atiriri after having sex with my husband naanza kutoa discharge mingi sana na ina smell vibaya atiriri ena bacteria kaige muno ikoragwo irisho drauga mixed infection ena eno neno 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 totoria mugundo giaga ria riri na riri na riri na riri na heki go guga gitari kiega no jitikirio ni undu okuru na qualification ye tugwetekeretie ure indo ici ikomete na kuwikirite ne sie kui horereire no yona mirimo meingi komete kireti ugui horerete oguo tori ungithiurore riri kana buri kuria tuthiaga bata wa twathigicagire ungirora igunyo icio ikoragwo ikirite ihorereire oguo ihorerete no aguithia kindu kuo puku koguo giko kiria gya konana kimwiriri ni kindu aguithia ni kindu aguithia kundu kuma jams cia mitheba meingi cia gurumuka Ikara huka. Riu kona ni siongo ya siongo ya. Igeva space. Mutumio wakabiria gwethwa. Mutumio wakaigwa na kuu thini zeta kwina tuindo turaungunya na turathie. Koguo ri kaige kuu gwatimia. Nigukoragwo na uguo turu kundu style. Koguo ni host. Nigukoragaria kuu. Eni kwe me. Koguo mutumio no kwari karia. Nake mutumio akwari host. Atiriri. Oeri gutiri utee nacio. Mutumia ni ndo wa irio icio ena cio nyinga ingiri na geography ya mwiri wake ri uri obito tumitaga na tumiro na giru thio miru ito na ringi tugire tarora mutumia wetereire ngari ya huririo rukungu ni ngari ingi kihituka kana agathi bata na cioro cia muingi onage yaku
ona kioro gea kukio kenye wekikiri keiganu gokohe E. coli. Na E. coli ena kore ya dhudhali kore ya exhaust pipe winiri diri na oru. Noyoka nabere. Noyoka nabere. One wali ya kire kira hatuma blocked fallopian tubes. Ne infection hiyo riri riri ya batete, irite, todu, iri ya gatari, tari muvua, uri ya muvua odhia gorete, wabatete, wabatete. Uko kari ya na endometrium, kari ya kuwi, katukatokota. Nikio ita kwa PID, ukahea, pelvic inflammatory disease. Ega tonya, yale kania na uterus na veine endometrium, uri, ega tonya ke. No, ego wata niyo, PID. Taru leo akio leading ni uko gwatania ati PID mudu agikoma na mudu ina PID asoke athi kuyonge na kuyonge ni muko gwatania uguo mushororo PID re ni umbrella PID ni mirimo yako na ekaige ikosa gwa ni murimo yako na ni akemwire na murimo ile ya most ni gonorrhea chlamydia na ona trichomonas vaginalis ishi ni mirimo ile already ajirie kiga keoshi ya rikia mutumia, ya igira nyogo ya mwana, na ya jarigo kila hali ya varopi ntibuero rete. Na kiria geka ka PID, atumia ya maka ona kege, utoraji ya haha discharge. Na tuwabetuke, nkule discharge imwe nomo, itakora kwa shiki nuga, mutumia keovulate, ni maka ona discharge, na ikirigeka wa sikiria. Agegea kedu kitakwa sexual, kikuona makituwa kuona kemwele sexual stimulation, ni maka ona discharge. So, nikule discharge imwe, ikora kwa shiki nomo. No discharge ikonji kinyako nuga, fish smell ene ogada nere ya etomshitaga bacterial vaginosis iyo kaige ikoragwa ri hali kaundu gacokete kiga kiu gio ciari kia mutumia ni ecosystem ni ta mutito we na gio animal nyamuiria ciothe cie mutito no ngicenjie mwe no acenjie ecosystem system wheel. A good example ni ugode gitari augire kwina you know atumia na macho kete kuhuthira indo ta V-wash na ici ni madhafuni maria mena scent kana rege magakoma kihuthira rege you know makahuthira tampon rege gakorwa rege makih indo icio ni affectaga system wheel na io specifically kaige toginye ko yakona kimwire na ya bacterial vaginosis. However, this is ya kuona kimwiri waga guthondeka over time ni iguthie na mbere na iguo cingiraga pelvic. Andu aya ni aria mokaga magiturwo ni kahinda kao ka mweri makona discharge, rĩngĩ makona ruo makĩona kĩmwĩrĩ, magakorwo mena fever, na ũngĩ mahutia ona ũngĩoya scan kana ultrasound ni onanagia makona fluid, kĩndũ twĩtaga pouch of Douglas, na ni haha pelvic-inĩ harĩa thĩ. Na rĩmwe nĩ magĩaga mahira to a point when meko need kuhingorwo niguo mudrain mahira mau. So pelvic inflammatory in the curia ya quiz yes todo eo ni murimo gocirwo ni mirimo ina kuona na kimwire na nikio mutumia wothe orohanda ni agirwo ni gwika kindu gitagwo ANC ANC ni ugathi ukona dagitari ucekwo na agikohe na concern ya discharge eno no ginya ithondekwo tene todo mirimu ino yaga guthondekwo subsequently no ikore mwana na the other thing ni asekwo thakame kana na anemia thakame yake ni njega ena mirimu ta HIV ena mirimu ta you know syphilis mirimu ino ni enda kumenywo tene niguo ithondekwo na at this day and age ni nyonete andu aingi muno maroka mweri wa kana ringi mundu akona ka jitaire mweri wa tano njuke kwanjia clinic ni late todo wagirirwo ni kumenya mwana ifomaga thiko ya mbere ya fertilization ya happen na organs iria nyingi the first trimester ino ya mweri wa mbere mieri itatu ya mbere iyo niyo even more important tondu tungiaga gukorwo tukimahe folic acid nicio ici tugaga no magenya mwici itagwo tubular defect mangiaga kuria wega mangianjia kunyua thigara mangianjia kunyua njohi kihinda kiu na njohi ni njohi niho deformities icio rona congenital deformity mwana agiciarwo na mathina cikau niho most of the time ikoragirwo dawa ici kunyua rimwe ni ohire nda ndaroka kuonwa ndagitari ni arioneka mutwe ni anyua ici NSAIDs ina wanje kunywa over the counter dawa isita brufen dawa isita diclofenac ni sionanetie ni kosa ka congenital defect ya goro
So, you know, the thing is merimueno ekuo, merimueno ne meige, na merimueno kuga ni uraho, there are family planning, ti kuga doge megea. Na ne, fugera family planning, ni kenile disclaimer, de roga megele dia kuaga kuona ke muere. Na tura adu urakiona ni adhi nianyu wa ide to pep. Adhi ege koreo dia kweda, aso kaka igira hale, na adhi kuisi e over the counter, wadhi weti ya. Ni uko ne. Kwa nidimaru wa madai tali, kukatene. Dikuisi wadhi over the counter, daweo iho. Iho. Na mahitia maria meho mana nene ate, pep ete idagiriria HIV. Eno merimu eno egeo, the dedicated wila aruga mereria. So, modu ni tuge ni adhi e, ake protect na 100% modo rege ne mahauna mune modo tumia ne mahauna gonorrhea ne mahauna chlamydia ne mahauna trichomonas vaginalis ne aga guthondekwo bacteria si ne koigera si gera nyogo ya mwana na ithi haria fallopian tube ine ya jego cause inflammation na oria ya jego cause inflammation toka fallopian tube kama feredi karia itube de kiuma ovale ine le haro kagera nyogo ine ya mwana ri kiria gigwika ni ate yaji akoiba ni kahingeka hydrosalpinges ni ko happen yo gemwe kanya mwitago high hsg instead of sulfingogram ri ni ukuona wona wakira contrast irathi dirakira irathi kahiana ni yaiba mudu cio dakagya mwana another cause tisio the no cause nyige cia nyamu citwitaga nyog diamokiha ectopic pregnancy ni muri muga ko ni uingirire kuri ona ndura hota guthonde ni no hitubere ritira hota gukira haria information ya happen ya hageska arume kwaga kugia ciana ni miri mweno tondu ukikire pep wagiria HIV ndunagiria gonorrhea and chlamydia le ciaingira ni ithia iga cause tubira information ukona nginya ndomene maga ciana ni undu wa ni ma block the vas deferens kana jireria you know the jireria sperm ikogerera jabaira gwisiria thursday no google kali muke na diagrams isi please yes muke na we can unveil them muke na nyamu isi niguo tukeriria tukira mundu haha o niguo hathiaga na to magi tutware kirathi ii tutware kirathi step by step matura o niguo guthiaga jabaira siuria no iraikira Siuria ne nyike muno atere dagitari na no turichoka je gatutonye tuthu eh wa mara rio thio miru waiko kuratuika ati gicuje kya mirongo itada tu hari igana magirekaniririo meru riu ri turenda mugie ciana ati gutiyo go hard atere ri eto ndo tukiaragi uhoro wa maundu maya ri ati dawa jega ari ya medagia dawa cia ku hard kuratuika market ire nene iri thini wa central kenya True. Ate kou nekuo gwechira negwechira nego tuhe uhoro wigie figures na ukiuri kiuri hihi mudu nake utari na wa munyanya ri aratumira njira cia kuha gicia kubanga uciari niki hihi hau niho ari korwo ninge gicamania na mirimu ya kuona na kimweri ito tutwira maundu macio na ndu gutri handu riu uteti national international gutri kundu gutariri ni in the medical fraternity ni twiciragia tiriri ni kuri deliberate effort deliberate ni kuga kiundu kibange ni mundu ekuraya muno kihaririirio gya gutuma atumia na athuri a central province makorwo na dawa imwe itari njega ni ngorereire nie dawa ta ipil ikiheanwo emergency pill gakora ekuo gwa thirikari iraheanwo free of charge na leure ha ninye da kugatirire emergency pill tijire emwe ya family planning tarura ikora ciana mande ciona cia college eke misti cio da itoka kione na nuru imera atumira igire hari cycle no yake ya berere niguthata guthata kana ta guthiana wa githo guthana tondu riu ekira a very high dose of revonogestero leure kiuria gya kuri ugioya anake aruriri rururaria githiomi giki girigiriri na weire tu girigiriri ni tuge age bracket umatware kirugo riguo marekererie ri no mere no bas donagiria muonane thini wandu acio ri girigiri aya na girigiri aya ri probably aria mangiohanda ni 30% Yagisujikiu giyothe. Airitu wa giri giri. Kutuena incidence nyingi muno.
ya modu wagire na hormonal imbalance igithokothana so much ate na hormonal imbalance ri no tanya mwiri atureta no tangia ya ngari yaku jenga igithie ihate ngia ya river thire na na hormonisho IP ri na mashindano macio ndiritwe kigo kingi nakio a discover gitagwo miuthaini ire chagwo miuthaini ibe chagwo na gukia ndari implant ri ugakora muiritu ni ari implant neo ne slow release progesterone congenus athe ekiritwo gukuringi miakeyo itano o we ni undu waguo yori urekirwo ri kiundu gikarehwo ku ate ute na ngari na no te na mugunda no te na ute mutongu utari stable ndugaciare ri gistigima gikirehwo kirauga guo ena indo icio na gacoka riu ningi akanywa kaipiro no kamukora ahota wahota gukora a misuse te inya kana ithano akihuthira hamwe top yoguo ri riu misuse of family planning methods and gadgetary ya keriri ikwiro todo taivito shekirirwa tumia guku na no urona amuona meragwo kanithaine makerwo ona makanitha mamwe tamamu vea ne irigo gukorwo na nyamu icio no uramuona hari wakiamukira no na guku thiini ena ikwiro na ivito era bolajiria tendo bag ateno mahingure ngara riu kiugo kire turauga ri ucoke woe acio riu ni family planning ucoke woe aya aciari amwe marathi makahe twana family planning kana gagicoka cukuru gathe cucindano ya mieri itatu tugoka hindu engi ni gagathe cithio cindano kana gaka ni no wagetikiria ni kaigua ke relaxed ke safe riu gaka kiungania chlamydia gathi na kuga kongania gonoria gathi na ikuo riu imwe gonoria irokire iraumire ruraya ndaigua ate oru karatho de kona million imwe hairi resistant gonokokae cie guku Kenya gatego ni gatego ge kuhuha mwaki koru muno koru gataraigua dawa riu ri ni uheire mu ate kubatara million ni ga na goro muno guthondeka na resistance high resistance ugakora severis ri wiri ya ikuo ri atendera gurukia ni etigetie riri o dawa imwe very expensive shit akwa vancomycin ya ndo ndo kona pecha tachigana severis ri o ndo ni dire na kauga ka mutation ni kauri severis we na grita igana ri Onoi wa girigana nacio riu no besa. Wena kiana guku. Ni ndondu riu weru ukagure vancomycin cia shiringi 250 ri. Riu no igwe mundu ucio uheirwo rutha. Ni undu ni ekirirwo nyamu icio na coka agurirwo tuburu gututungi. Aigage haha wono na mundu. Kameria. Na ni ndimoragia atiri munjitikirie athuri ndimorie. E ni emergency. P ni pill. Kuku ni emergency ya hindi ya wihuge emergency ko hindi kwi na emergency titore tarare ya maumau kai kuona na boyfriend yaku ari emergency kari wihuge kari emergency why do you take it immediately after ukonaga mutumio mwe aranywa thini wa mweri umwe maita matano ucio agacaria mwana amwage ona ngihoero rugamira hau tio nage hoero ke tuikirie tondu he mundu ranjirire ungi rumirira mathani uria kwagireire ndurabatara kuhoya na ndireciria muno mundu ucio njira ati ungi rumirira mathani uria kwagireire kuma kiambiriria nginya riathani ria muico ndurabatara kuhoya koguo angikorwo ri nyua tunyamu tutu tutano o mweri ucoke wiciria ati riu ni ugathii uhoerwo ati kiama giuke me vaivu yaku ya higoke wechirie kere katoikirie klorio siuria nyingi muno to he mundu rauga niki gitumaga we riria theini wa dawa ici cia kuvangociari ati ono ngimuhutia na gicinga gia thitima akorago ahehete ta kureskimo katoikirie